Gatagatĩ ka officer a borithi na Kenyans. Reke ndirikanie Kenyans atĩ tũrĩ na bũrũri o ũmwe tu wĩtagwo Kenya, tũtirĩ na Kenya ĩngĩ. Aca. Koguo no mũhaka tũnyitane hamwe kũrĩ o kũritũ ũguo na twanjie thabarĩ njerũ, na ithuĩ twĩ na determination ĩyo ya kuga atĩ reke tũnyitane, reke tũcokane hamwe na twĩtĩkĩre atĩ Kenyans kana citizens na borithi tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Borithi aya rĩ, niĩ niĩ ta mũborithi nyumĩte kwĩ Kenyans, nyumĩte gwĩ community ya Kenyans. Ti atĩ borithi aya twĩ nao nĩ andũ special, ti atĩ moimĩte nja wa thĩ ici, aca, ti tuga outer space, aca. Koguo rĩ, kwĩna mahĩtia, reke twĩtĩkĩre ũguo, na nĩ koretwo na challenges nyingĩ, no rĩrĩ, out of those challenges, Kenyans nĩ andũ ogĩ mũno. Kenyans nĩ andũ a hinya na twanakorwo na changamoto ici, no rĩrĩ, reke tũrore mbere, reke twĩtĩkĩre gũcenjia ithuĩ ene, twanjie na borithi, tuge atĩrĩ, nĩ tũrahĩtia, na nĩma nĩ tũhĩtĩtie, no rĩrĩ, no tũgarũre, no tũhingũre page njerũ, tũgereke tũrore njĩra ĩngĩ, na ithuĩ tũrie Kenyans metĩkĩre gũtũhe kamweke kau, tũnyitane hamwe na twanjie gũcenjia marĩa tũkoretwo namo na tũkorwo na nginya kĩndũ kĩretwo accountability. Ũguo nĩguo ingĩanjia gũkwĩra, Bwana Kuria. Yes. Ceceni hakuhĩ nawe.